Arutwo matanyiheire milioni 1.2 nĩo matanyĩtwo kũingĩra thukuru cia senior school gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma grade ya 10. No nginyagia rĩu kũrĩ ona arutwo matarĩ maraingĩra, amwe makĩrigwo kũrĩa mekũrutia amu maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti. Nĩ kũhaco na kũja ciĩbarũa nĩ kũrĩma nĩ na yani ona mbeca iria ũrona rĩ itirahota gũthomithia mwana. Rĩngĩ ũrona mũkaruga irio cia kũrĩa cia nda rĩngĩ ũkona nĩ ũrastruggle mũno kuga atĩ nĩ gũtwara mwana in a boarding school. It is not so easy, ti kaũndũ kahũthũ. No gĩkundi kĩa elimu scholarship rungu rwa maburi ma Jomo Kenyatta nĩ kĩhũrĩte njeki arutwo matanyihĩire 10,000 gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmarĩhĩra bithi arutwo 127 makiuma kaunti-inĩ ya Murang'a. Tuheanĩte scholarship gũkũ Murang'a county 127 matukanĩte tũhĩ na tũirĩtu. Nĩ mahetwo scholarships nĩ thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo, na scholarship ĩno ĩrĩ manĩjagwo nĩ Jomo Kenyatta Foundation, na twĩna ciana ingĩ form 3 na form 4, na exercise ĩno nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri mũgima. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ abithaa wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Murang'a Kioko wa Mbua, ũrĩa ugĩte arutwo aya mateithĩtio matirarĩ na mwĩhoko wa gũtwarithia mathomo mao na mbere. Ile ningeambia wale wanafunzi benefit ni kwamba tunataka wawe na nidhamu, kwa sababu yule hata kuwa na nidhamu, hiyo scholarship inaweza serikali ikatoa. Number 2, wakienda shule waweke bidii, wasome na wawe wana matokeo mazuri. Wakifanya hivyo, they will get support ya serikali kwa miaka 3 ambao watakuwa shuleni. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ mahinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere gũtwara ciana ciao thukuru, gũkũ andũ arĩa mena ũhoti magĩthingatwo gũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku. Nyumĩte thukuru wa St. Mark's Muthigiriri kũrĩa ndĩranyitire 67 points na ndĩrakorwo placed to Our Lady of Consolata Mugoiri, and this day I'm really happy nĩ tondũ wa elimu scholarship, nĩ ũndũ wa ũrĩa matũhete this scholarship, and I am very sure that scholarship ĩno nĩ gũtũteithia in our journey of education, and one day that will come and celebrate our success in life. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.